this resurgence of illegal gambling machines in rural and urban areas is illegal. It's not allowed. So I expect that after this meeting, the regional commissioners who are here, you will work with your county commissioners, who will in turn instruct the deputy county commissioners and chiefs and so on to arrest all those people who are operating these illegal gambling machines. Ni mĩario ya minista wa ugitiri wa thĩinĩ Fred Matiang'i agĩathana kũninwo gwa ciuthi cia kamarĩ ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie makaya kuma kũrĩ ene ciuthi ici gũkũ bũrũri-inĩ makiuga matiraruta wĩra ũyũ mũgarũ na watho kuona katiba nĩ imetĩkĩrĩtie. Kĩrĩa gĩthũkĩtie industry ĩno na nĩo nyenda CS Matiang'i guo na mũtongoria wa bũrũri nĩ kwaga regulations. Nĩ wanyita tukaga regulations tukaga gukorwo twina mitaratara ya uria wira ongirutwo na gutire wira ongirutwo thiini wa bururi uyu utari na regulation na wira uria muhuthu no nginya hagakorwo na mawatho maria magirwo no gukorwo makigovern. Sami Kahio na uria ni muikariri giti wa ene ciuthi ciguku bururi-ini arauga miaka iri mihituku ni mandikire marũa kuri honge iria ciagiriire makiuria guthondekwo kwa mawatho ma kuramata ciuthi ici undu uria nginyagia riu igoti ritari ria heana mwerekera. Ithuĩ twĩta ngurubu na kana tũrĩa Kenya nĩ tũhoete thirikari na nĩ twandĩkĩire CS ũrarĩ ho marehemu Ngaiceri marũa tũkamwĩra nĩ tũrenda kũregirĩtwo nĩ tuĩte makinya maingĩ mũno na nĩ tũgeretie na njĩra nyingĩ mũno gwetha njĩra cia kũregirĩtwo. Makaya maya mokĩte o rĩrĩ Martin Koome uria ni MCA wa wadi ya Nkuene mwena wa Meru athugundĩte mũtaratara wa watho wa kũninwo gwa ciuthi ici uria ratanya gutemania thĩinĩ wa bunge ya kaunti no wona macokereria cikaro mweri wa kerĩ. Sasa mpaka iwepo mpangilio tujue kaunti inapata nini, imeajiri watu wangapi. Sengine tunaweza angalia tuone wale watakaoajiriwa ile faida ya ajira ni kidogo kuliko ile madhara inaleta. Riu ojoria ya maugite no mende kugia na giikaro na thirikari niguo guthugunda mawatho na mitaratara iria yagiriire ni kurumirirwo gutigirira biacara eno ni yarehe faita no ti guthukia miikarire. Korwo thirikari no yende kunyitanira na ithuĩ twite yari ona ta ruciu kana taira andu maheo marwa revenue generate thĩinĩ wa county ciota ku generate revenue kuma kwĩ biacara eno na innovation ya ku create employment nigetha tunyihie crime thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Machini tuito tutitwaraga mbeca nja citigaraga gũkũ Kenya matuhe mweke mone mbeca icio ciratigara gũkũ ri niki tungika, how much can we return to the society? Gukinyeria riu maabitha a borithi na atongoria angĩ matũra-inĩ no maratwarithia na mbere mũngũrũrio wa kũnina ciuthi ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.